Maisha shida tu maisha. Nikipata mtu kunisaidia naweza soma. Mungu akinibariki. Nĩyo yarĩ mĩario thikũ nini hĩtũku kũrĩa Emmanuel Isoi ahoyaga mũndũ wa wendi mwega kũmũteithĩrĩria na arĩa akinyithie magũrũ make cukuru-inĩ wa secondary thutha wa kũnyamarĩka arĩ mwana wa ndigwa. Na nĩ gũkorwo gũtirĩ wagaga wa ndũgũ, rĩu Emmanuel nĩateithĩkĩte thutha wa mũndũ wa wendi mwega kwĩyumĩria na kwĩrutĩra kũmũrĩhĩra marĩhi ma mathomo cukuru-inĩ wa secondary wa Timbila. Mimi na furaha kujiunga na shule ambayo ni Tibila High School. Mimi mtaani nimeishi tukulia nikitamani kwenda shuleni. Lakini nimeishi kuomba Mungu pia na nimemshukuru Mungu maana ndoto yangu imetimia. Nitamani kuja shule, then finally nimefika. Gũkĩrĩ ũguo Emmanuel nĩacoketie ngatho gũkũ akĩranĩra kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩakinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa mũtũrĩre. Ningependa kuambia wenzangu wenye kama huyo mpitia maisha kama yangu ama wanapitia maisha kama ambayo mimi nilikuwa napitia, naambia usijali, wasikate tamaa, maana Mungu yupo. Wasidi kuomba Mungu na Mungu atawabariki. Watafika shuleni kama vile nimefika. Wasikate tamaa kabisa. Munini wake munini wa mwarimu munene cukuru-inĩ ũyũ nĩeranĩire gũtigĩrĩra Emmanuel nĩarorwo na njĩra nginyanĩru atarĩ na wagagu o wothe. We are really grateful. We are going to make sure that he is well catered for and he meets his objectives. He's a very ambitious boy and I'm very sure with that kind of enthusiasm he should be able to perform. Hau kabere Emmanuel ethagĩrwo ũboco wake wa o mũthenya kũhĩtũkĩra gũtahĩra andũ maĩ atarĩ na wĩki ũngĩ o wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.